Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukiri mwega o ringi mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na nĩndatinda menyereirwo nĩ Ngai kũrĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe megũkĩte Njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa othe tuonanire, Ngai amũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ aingĩ aitũ nĩ tũgĩire kĩrĩko na kĩrĩko gĩkahinga. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ wega gwathĩka nĩ tondũ gwathĩka nĩ kwa Ngai witũ. Gwathĩka nĩ kwega na gũkirĩrĩria nĩ kwega. Nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa njiguaga kuma kũrĩ inyuĩ nĩ mekĩraga ngoro yakwa hinya, na tũkamenya twĩ wĩra-inĩ, ngamenya ndĩho, ngamenya nĩ ndĩrathikĩrĩrio, na ngamenya ndĩna ũndũ ndĩreka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme nĩ tũgũtoorania. Nĩ tondũ wa thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya nĩ tũgũtoorania. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũgũtoorania. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩreciria nĩ hakĩo kĩrĩndĩ. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ. Ndĩrakena nĩ kũmenya Ngai ũrĩa nyumĩte thutha ndarĩ atorio na ndarĩ ahotwo. Nĩ Ngai. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, Kũguũrĩrio 16, Kũguũrĩrio 15, na nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũrathomire mũthenya wa ira Kũguũrĩrio 17, na maũndũ ma hitho andũ nĩ mamũimbũrĩte. Mwathani arogocwo. Na rĩtwa rĩa hitho rĩtianagĩrĩrwo. Rĩtwa rĩa hitho rĩtianagĩrĩrwo. Rĩmenyekaga nĩ arĩa ene rĩo na rĩgataũkwo nĩ arĩa ene rĩo. Nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa nduma. Kũrĩa matu-inĩ Danieli oĩkaine e mũndũ wa Ngai, atĩ ti-itherũ Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ndarĩ kaũndũ acukagĩrwo na ndarĩ kameni acukagĩrwo. We rĩtwa rĩaku rĩa hitho nĩ rĩoĩkaine Jerusalemu njerũ. Rĩtwa rĩaku rĩa hitho nĩ rĩoĩkaine kũrĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩa hitho rĩa wega na ũtugi wa Ngai? Ĩ gwaku mũciĩ-inĩ rĩ, ũĩkaine atĩa? Wĩ mũtumia ũĩkaine atĩa? Nĩ ũĩkaine ta mũtumia ngatha. Rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku rĩa hitho nĩ rĩrĩkũ? Wĩ mũthuri ũĩkaine atĩa? Ta rĩu niĩ gwakwa nĩ njũĩkaine ndĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ namo mawĩko ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya rĩ, ũmatwarithagia atĩa? Na ndingĩikara nawe hau ngũthaithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marĩtwa ma hitho na nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho andũ mareka, magacoka rũcinĩ tene magokĩra magathiĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma hitho marĩa ũĩ wĩkaga
matateithagia Ngai wimenyerere. Turaririe uhoro wa Babuloni uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi, na nĩ rĩtwa rĩandĩkĩtwo mũndũ mũkoyo, na nĩ rĩtwa rĩa hitho. Akĩonekana na gũkũ igũrũ nĩ mũndũ mwega, no thĩiniĩ nĩ mũbuthu nĩ tondũ wa waganu. Ngĩoneka haha ngĩhunjia ndĩ mwega, no thĩiniĩ hana kĩndũ rotten, ndirĩ kĩndũ kĩega, ndũrĩ kĩndũ kĩega. Ngĩaria nĩ kanua monjore, no ngoro ĩtitikanĩtie kĩeha na gĩkuũ, ĩtitikanĩtie rũthũũro. Thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo rĩ, makũĩ atĩa? Thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũguo rĩ, makũĩ atĩa? Rĩtwa rĩa hitho ũĩkaine rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa hitho rĩhana andũ arĩa matethambaga no magekĩra nguo theru. No akorwo na nguo ya goro mũno, no ndanehutia tũmaĩ. Thĩiniĩ waku nĩ ũiguaga na tinethamba, no nĩ ũrerwo nĩ andũ smart tondũ nguo ĩyo nĩ thaka, nguo ĩyo nĩ ya goro, wĩna shape njega. No, Bwana asifiwe sana, ũmĩkĩrire ũtethambĩte. Nĩ twarĩ na mũcemanio na mũndũ ũmwe, akĩnjĩra ũrĩa gwake gwĩ gĩko na ũrĩa mũtumia wake gĩko, noguo nĩguo anjĩrire njĩragia ũrĩa kũrĩ. Na anjĩraga gwake gwĩ gĩko kĩngĩoeka ũguo na ngundi. Akĩnjĩra ageretie gũtũma nginya aciari, ageretie gũtũma nginya andũ arata, no mũtumia ndaraigua no gĩko. Nderagĩrwo njatha-inĩ, tareke ngwĩre nĩ kũrĩ gĩko gĩa kũhũrwo nakĩo, nĩ kũrĩ gĩko kĩa depression. Na mũthuri ũcio njĩra mũtumia ake angiumĩra ũguo na nguo njerũ athiĩ kũinithia kwaya, no wĩcirie nĩ egwĩthambĩte, nĩguo anjĩrire. Nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho marĩa marathomeka nĩ mũndũ ũcio ũgũkuhĩrĩirie. Mũtumia ũyũ andĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho, no andũ makĩmuona nĩ mũtumia wa kwaya, andũ makĩmuona nĩ intercessor, andũ makĩmuona nĩ chef, nĩ ũrugaga pastry, no thĩiniĩ wake ena rĩtwa rĩa hitho. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ tũkwenda tũrĩcirie wega, tondũ kũrĩ ũrĩa wĩyũĩ tiguo andũ makũĩ, na ndũkanamakio nĩ kĩrĩndĩ. Makio nĩ ũrĩa mũwaine na Ngai. Ndũkanende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, enda kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ. Johana akĩonio maũndũ maya, akĩoywo thĩiniĩ wa roho, nĩguo kiugo kĩratũrĩra, no tũgũcokera hau kamũra-inĩ ga gatatũ. Roho wa Ngai akĩmũtwara werũ-inĩ, akĩonio mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, ĩiyũire marĩtwa mairumi mwĩrĩ wayo,
cia kũruma Ngai na ina mitwe 7 na hĩ 10. Ni ukoraga thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ, thĩinĩ wake kwĩna marĩtwa moru ma kũruma Ngai. Ndakurire nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe wokire akĩnjĩra we ena tattoo, no tattoo ciake ndiarĩ 1 kana 2. Bwana asifiwe sana. Nagacoka gacorwo nyororo kuma hangi gwĩcurĩtie ũguo gaikoro koguo gathiĩ ũguo nginya magũrũ, koguo nyororo haha ũguo gathiĩ na aciari ake matioĩ. Ũguo nĩguo acoretwo tattoo. O mũthenya ũmwe wa mũthenya tũkĩaria ngĩgweta ũhoro wa tattoo. Akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria mũno, na Ngai nĩ andeithirie oka nĩ ndamũthomeire ciothe. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ tattoo cia kanaga ũtukũ ikomunicataga na ũthamaki wa nduma direct, na yaku yakorwo ndĩakanaga na ndĩkaga ũndũ ĩgakorwo nĩ ĩratura, na yacoretwo mĩaka 10 mĩthiru. Icio nĩ ndaimono gũkũ ngi nĩcio nyingĩ gũkĩra andũ. Icio nĩ ndaimono, na nĩ maũndũ ma hitho, tondũ wacorwo tattoo wĩhumbaga nguo ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩona, no nĩ ũramenya thĩinĩ wĩna kĩrĩtwa kĩa hitho gĩa kũruma Ngai, tondũ tattoo ĩkoragwo ya kũmũk Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na nĩ ndanamũthomithia mũno ũhoro wa tattoo. Ikoragwo ya kwanĩrĩra niĩ ndĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa ũthamaki wa nduma, na nĩ kũrĩ macorirwo matekũmenya, meciragia nĩ ũthaka, meciragia nĩ ihũa, o ta ũrĩa nguo ta ĩno ĩkĩragwo kahũa haha, rĩu ageciria mwĩrĩ wake nĩ wa gwĩkĩrwo mahũa. Nĩ kũrĩ maũndũ ma hitho me mwĩrĩ-inĩ ũcio waku na nĩ ũmoĩ. Ta rĩu andũ arĩa mathiĩte ũgo-inĩ magakarakarwo gũkũ, nake magakarakarwo gũkũ gũtionekaga, no wĩna maũndũ ma hitho ma kũruma Ngai. Wĩna rĩtwa rĩa hitho rĩa kũruma Ngai. Bwana asifiwe sana. Johana agĩcerio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akĩona mũndũ mũka ũcio aikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ. Bwana asifiwe sana. Ĩiyũire marĩtwa mairumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai na ĩna mĩtwe 7 na hĩ 10. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na maũndũ matitikanĩtie ma kũruma Ngai, na nĩ maũndũ ma hitho na nĩ ũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũkoĩ wĩna rĩtwa rĩa hitho niwe athamaki a thĩ mahũraga ũmaraya nake, na nĩkĩona nĩ gũkoragwo na thĩna. Wahota kũigua ũrĩa mararĩ na gavana ũrĩa marayana na seneta ũrĩa o makĩmenyanaga, marayana na MP ũyũ, tondũ mũndũ ũcio arahũra ũmaraya, nena marĩtwa mahitho ma ũmaraya, acere mawabici mothe, oyane na anene othe, oyane nĩ athamaki othe athĩ, tondũ wĩra wake nĩ kũhurunja ũguo. Na rĩtwa rĩrĩ rĩ hitho-inĩ, kana rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo na hitho, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa thithi wake nĩrĩo rĩragucĩrĩria andũ, nĩrĩo rĩragucĩrĩria athamaki, tondũ athamaki aingĩ makoragwo, aingĩ nĩguo ndoiga makoragwo marĩ a ũthamaki wa nduma, nĩ manyitĩkaga mũno ũthamaki-inĩ wa Freemasons,
nimanyitekaga muno ikundi iria iheanaga mbeca na ikoragwo igitongorio ni cult ya muthemba wa mwanya yo tonga wa bururi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Wina ritwa ria hitho, wina ritwa ria hitho, na nĩrĩo rĩgũtongoragia mawaganu maingĩ mũno, nĩrĩo rĩgũtongoragia mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No studio ndĩrĩgĩte gũthambio nĩ mũkunai na ngi nyingĩ takĩ kucia nĩ carpet ĩno kwenda kũrutwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wĩkĩrĩtwo thithi-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Haha ũrathomeka kĩ? We haha ũrathomeka kĩ? Ũroneka kĩ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake egemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Gĩkombe kĩrĩa nyitĩte na tũhiga tũrĩa enatuo twa goro mũno twĩtagwo ruru twa kwĩgemia, ndibei ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gĩkombe kĩu na nĩ gĩkombe gĩa thahabu. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũire ndibei o maramari, maũndũ mo maramari. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mo maramari. Ona thani yake ĩrĩa ĩrarĩ na nĩ ya maũndũ mo maramari. Ta wĩcirie ũhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru akĩandĩkĩrwo rũthingo-inĩ. Oya thani ya kanitha ya gũkua mũgate wa Mwathani amĩigĩrĩra maũndũ mo maramari. Oya gĩkombe gĩa kũnyua thakame ya Jesu Kristo agĩkĩra ndibei ĩna maũndũ mo maramari na akĩnengera thuria ciake. Naguo mũthiro wa kinya, ihinda rĩake rĩa kinya, akĩandĩkĩrwo rũthingo-inĩ, akĩona kĩara kĩrandĩka rũthingo, mene mene tekel. Bwana asifiwe sana. Meciragia mehingĩrĩte mũno, makĩrĩa na makĩnyua, makĩnyũrũragia thani cia Mwathani, makĩnyũrũragia ikombe cia Mwathani. Tareke ngwĩre, thithi-inĩ waku hena rĩtwa rĩa hitho, nĩrĩo rĩkũgucagĩrĩria ũthamaki-inĩ wa nduma, kana nĩrĩo rĩkũgucagĩrĩria ũthamaki-inĩ wa muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai nĩ Ngai. Tareke twĩcirie hanini ũhoro wa maũndũ ma ũmaramari marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũrakararia Ngai mũno thĩinĩ wa bũrũri o wothe nĩ athĩni makĩhatĩrĩrio, nĩ atumia ndigwa makĩhatĩrĩrio, nĩ ciana cia ndigwa ikĩhatĩrĩrio, nĩ athuri a ndigwa makĩhatĩrĩrio. Ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia Ngai. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũndũ wa ũmaramari, nĩ andũ magĩtunywo indo ciao. Ũthamaki ũngĩathana wa ũtunyani, ũtunyagwo nginya nĩ watchman, nginya ndereba waku. To rĩera rĩrĩa rĩkuo na mbura ĩrĩa ĩkuo nĩ ũtunyani. Kũngĩathanwo nĩ arebi irabu na mũrĩa ira, ihingũragwo nginya hau kando ya kanitha na nginya nyũmba gwaku. He ihinda andũ magĩcora nyũmba no nginya ũcorerwo
karabu kabaga gũkĩiga twaini ũguo, tondũ nĩguo wathani ũrĩa wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ gothamaki ũrĩa andũ marĩ thĩinĩ waguo nĩguo makobagia, tondũ me rungu rwa iburi rĩu. Maũndũ maya momaramari marĩa mũndũ mũkoyo arĩ namo, nĩ kũrĩ maũndũ ma gũtunyana mawĩra, nĩ kũrĩ maũndũ ma kũhenanĩrĩria. Ũkona nĩ watunywo kambuni yaku, nĩ watunywo thibitarĩ yaku, nĩ watunywo kĩganda gĩaku, tondũ kwĩna maũndũ momaramari. Na nĩmo mamwe marĩa marakarĩtie Ngai mũno ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ-inĩ wa maũndũ maya ma ũmaramari, andũ kũhatĩrĩrio, macio no maũndũ mamwe ma ũmaramari. Tondũ no ũkore mbeca cia itũra rĩanyu cirathiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ ũmwe, mbeca cia kaunti yanyu irathiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ ũmwe. Ũcio no ũndũ wĩ thĩinĩ wa kategori-inĩ ya maũndũ maya ma ũmaramari. Na mũndũ ũcio ena rĩtwa rĩandĩkĩtwo haha rĩa hitho, wĩ mũĩ seneta kana gavana kana MP, no rĩtwa rĩa hitho ũyũ nĩ mũici kaguarũ, rĩtwa rĩa hitho harĩ ũrĩa oĩkaine ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Oĩkaine ta chairman wa mũnanda, na andũ makuona marona chairman wa mũnanda, no rĩtwa rĩa hitho oĩkaine ta mũthuri mũici ndawa cia ng'ombe cia ngũha akendia. Andũ makũĩta foreman wa mĩako mwega mũno, na haha oĩkaine ũyũ nĩ foreman, no haha rĩtwa-inĩ thithi-inĩ rĩtwa rĩaku rĩa hitho, ũgĩakĩra gĩtonga gĩaku nyũmba wakaga yaku, nĩ kũiya mahiga, nĩ kũiya mĩthanga na kũ high prices. Rĩtwa rĩa hitho nĩ ũrĩũĩ rĩaku. Maũndũ momaramari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira tũraririe na single mom ũmwe aingatĩirwo mwana nĩ principal, no ũyũ nĩ wa kerĩ rĩu, ona last year ngũcia ndacĩte ũndũ ũcio, tondũ atũngani na principal kĩmaramari atĩ waga kũnyenda ngũgũtecera mwana waku. Haha oĩkaine title nene ya principal, no rĩtwa rĩa hitho nĩ kĩmaramari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrathekina nĩ ũngĩ ũranjĩrire kwao thukuru principal atũmanaga nja ciana ikĩoywo athiĩ arore aciari arĩa, nake yũrithia, we ni mama fulani, wewe ni baba ya nani? To nĩ mwarimũ ndũgũkĩmũhitha, ũkamwĩra mimi ni baba Ding'osh, nĩnjĩtagwo wa Nding'uri mwega na Waithĩra mwega. Mwathani arogocwo mũno. Akanoti na akarora ngari ĩrĩa wĩnayo, most bora icio kona thimũ ya principal, ona ũrĩhĩte thukuru, arenda gũgwĩta harambĩ ya kwao. Nĩndĩrathekirio mũno nĩ mũciari ũcio, atĩ rĩu endetirwo tondũ atwarĩte mwana wake ona gakari kanini, no andũ arĩa othe matwarĩte ciana nao nĩmetirwo mĩcemanio. Airĩtu nĩ ngũrora, anake nĩ ngũrora, na Ngai amũteithie. Nĩngĩra na mĩcemanio ya aciari ya gũtũngana na aciari nĩgetha kama encourage, makahe tũwathe tũrĩa ciana ciao ciĩna tuo, na ta mũciari na ta mwarimũ ũrĩ gacoka hĩndĩ ĩngĩ ũgetwo harambĩ. Amen. Principal kĩmaramari. Ona ndanetwo no ndiathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
maundu ma umaramari maria marakaritie Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. He hĩndĩ ndathiĩte thukuru ĩmwe gũtwara mwana o ũmwe, anga ngĩthiĩ we ngĩgĩthiĩ, na tondũ ũrĩ wa form 1 gwĩtuĩka nĩ ndathurwo chairman wa PTA. Mweri wa mbere nĩ ndathurũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ciũria na maũndũ marĩa ndoragia, ngĩmera ndingĩhota. No ũguo nĩguo gwaikarire. Na nĩ tondũ wa mwana ngiuga niĩ kengwĩre ndingĩhota, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho na thabarĩ iria ciĩho. Na nĩ ũikagio kanyamũ nĩ ũheagwo cia maitho. Arĩa manathurwo nĩ moĩ nĩ ndaikagio cia maitho. Twetoka mũcemanio au nĩ Mwathani arogocwo. Kũrĩ na maũndũ maingĩ momaramari mekuo thĩinĩ wa institution itiganĩte. Na ndiroiga nĩ ũru, tondũ ndikiũrĩa mĩbango ĩgĩkoragwo ĩkĩhana. Twĩ haha nĩ ũndũ wa kũgeria gwĩciria kĩrĩa gĩgũkenia Ngai witũ, na kũgweta kĩrĩa gĩgũkenia Ngai ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩandĩkĩtwo ũndũ wa ũmaramari, ũhoro wa ũmaramari. Na Johana niwe wonirie ũndũ ũyũ, niwe waguũrĩirie ũndũ ũyũ. Andũ mena mathĩna. He mũndũ ũmwe, andũ arĩa matuirwo administrator, indo cia ithe na nyina. Cira ũrĩa wĩ haha njatha-inĩ na ndũngĩthira. Na administrator nĩ ta kuga nĩ tawe wagĩtigĩrwo indo, nĩwe wehokerwo indo, nĩwe mwene indo, akĩgaĩre ciana cia nyina. Mũthuri akĩrwo nĩ mũtumia nĩ twendie kagũnda, tigana na ũrimũ wa ihĩĩ cia nyũkwa, tigana na ũrimũ wa airĩtu a nyũkwa. Korwo mamu wanyu arĩ mũũru na korwo baba wanyu arĩ nĩ endaga kũmanengera, tondũ matiakuĩte marĩ muoyo nĩo mangĩanengerirwo. We nĩwe waheirwo indo indirect. Mũthuri agĩathĩkĩra mũtumia. Nĩ kũrĩ atumia maikagia mũndũ riko, na no kũrĩ athuri maikagia mũndũ riko. Gũkĩmenyeka rĩ, nĩ arĩangĩte kĩgĩna we. Bwana asifiwe sana. Akĩoneka aroneka nĩ brother mwega ũrehokwo nĩ aciari, no rĩtwa rĩa hitho haha nĩ mũtunyani. Andũ nĩ moigithĩtio mbu, kwanja ciana cia airĩtu nĩ moigithĩtio mbu nĩ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ kũmatunya indo. Ũkĩrora ũrona brother yaku, no rĩtwa thithi rĩa hitho nĩ mũici. Areciria ũrĩa gũgũtunya nyũmba ĩrĩa watigĩirwo nĩ baba wanyu, areciria ũrĩa gũgũtunya plot ĩrĩa watigĩirwo nĩ baba wanyu, tondũ nĩ maũndũ momaramari marĩa marĩ kuo. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Na nĩ kũrĩ angĩ magũtunyaga, ona kambuni ta ĩno ĩgatunyanwo ona ũtakuĩte, kanitha ũgatunyanwo ona ũtakuĩte. No ũkĩrora ũrona mũhunjia, no haha thithi nĩ rĩtwa rĩa ũmaramari, mũici kaguarũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ maũndũ momaramari marĩa mandĩkĩtwo thithi ma hitho nĩ andũ aingĩ menamo. Nĩmo andũ aingĩ menamo, na andũ nĩ macaĩte. Andũ nĩ macaĩte, tondũ kwĩna marĩtwa ma hitho andũ aingĩ mandĩkĩtwo, na nĩ rĩtwa rĩa mawaganu, nĩ rĩtwa rĩa ũtunyani,
nĩ rĩtwa rĩaku na maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ marirĩte, single mothers nĩ marirĩte nĩ gũtunywo mĩgũnda nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Airĩtu nĩ marirĩte nĩ gũtunywo mĩgũnda nĩ brothers. We ũrona iyo brother mũreretwo hamwe wa gũthambagia mũrĩ anyinyi, niwe waigagĩrĩra maĩ na kĩraĩ gĩa cuma agagũkumutha rĩu aratuĩkire mũici harĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mena marĩtwa ma hitho na nĩ marĩtwa mo maramari na nĩ ũmoĩ. Tarĩ mũtumia wa your brother no akorwo mũrogi, no oĩkaine nĩ sister in law, no nĩ mũrogi, nĩ mũici, nĩ mũrogi. No rogi wake ndũkanakũnyite tondũ ndaciarĩtwo kũu. Ũnyite ciana ciake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ kwĩna maũndũ ma ũmaramari, maũndũ mathũku mũno mandĩkĩtwo me mahitho thĩinĩ wa mathithi-inĩ maitũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩa hitho rĩrĩa wĩnarĩo nĩ rĩrĩkũ? Ndũkĩgarũrĩre. No ngĩtĩkia wĩna rĩtwa rĩa hitho, totari nĩ kũrĩ family ndĩrahoera title deed nĩ cioimire mokĩte last week Tuesday, no brother yake arenda gũikarwo na title deed ũkarigwo rĩu araikarĩra ciake. Neana indo ciene utige kwandĩkwo rĩtwa rĩa hitho mũtunyani. Mũirĩtu ciara njĩraga tiga nĩ baba wao atigĩte aruta title deed icio na mũndũ akarutĩrwo na rĩtwa rĩake akĩnengerwo aige. Korwo nĩwe watigĩirwo arute ndangĩaruta. Ũramuona arĩ your older brother, nĩwe your elder thĩinĩ wa family-inĩ ya baba wanyu na mamu wanyu. No elder ũyũ ti elder wĩna Ngai, ena marĩtwa ma hitho motunyani. Ena marĩtwa ma hitho motunyani. No menyerere mũno tondũ nĩ ũciarĩte na nĩ ũrigitha. Ona ũkuonja ũkĩonaga, ũkuonja hau ũkĩonaga tĩri ti kĩndũ gĩa ithako. No wĩririre, no nene title deed ciene. Rekei ndĩmumbũrĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, brothers arĩa mũtigĩirwo ma title deed nĩ aciari. Your sisters nĩ mokĩte kanitha-inĩ na makenyitĩra hĩa cia kĩgongona manengere indo cio, nĩ mũgũkua. Maithori marĩa mararĩra ti mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe mũthuri tiga gwathĩkĩra mũkaguo ũnyarare your sister. Ngai witũ nĩ agũteithie. Manengerei maratathi mao maikare namo. We tiwe wĩna mũhuko mwega, we tiwe wĩna ndigithũ njega ta ĩrĩa ya Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Ĩrĩa yaikirio agreement ya maandĩko ma mũgũnda thĩinĩ wa Jeremia 32. Mũgũnda na to mũgũnda tu. Kiugo kĩu nĩ gĩkenetie andũ mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nengerana iratathi rĩene aikare narĩo, mwarĩ wa nyũkwa aikare narĩo. Nĩoĩ kũiga. Nĩoĩ kũiga. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ ũngĩ warumirwo irumi njũru nĩ brother yake, akĩrwo baba wanyu ũrĩa ũrakũgitagĩra nĩ arakuire, mamu wanyu ũrĩa wakwaragĩrĩria nĩ arakuire. Ndirarega nĩ makũrutĩire title deed, no gacere-inĩ kau ũraheirwo rĩ nĩko gũthikwo na ihĩ ici ciaku. Na magĩnyitana marĩ arĩ brother ciake magĩthiĩ makĩnyua
na makiona kama kigura rwajara mutumia thamirie tuko tonyo ni ekurago akimera ni ndathie no ucio mutikedia mahanda gathara utari ajire ti mahanda gathara utari na afia kaundu kau karaganirie muno no ndanamenya ni kaundu karakenirie ngoro yakwa muno tama kauna thara uria marahanda ri nduri na afia warora thara ucio kuna nduri na afia ni madunyire mugunda no Ngai ni akindeithirie ni ndatire kura ka plot na giakira twana twakwa no nginya na bebe iria maremaga itire na afia ni muheanire wanyu uhoro ukenagia muno uguo no atunyana na tiri ucio nduri na afia ndiragia na revelation mutumia ucio akihe uhoro thara nduri na afia ona ni wikagirwo nginya thumu wa rori bishop ndigukuhitha no nduri na afia nene kanuthuika na mugunda nuthuika no munene Bwana asifiwe sana uramuona your brother no ritwa ria hitho riake ni mutunyani wa migunda ni mwendia wa ploti ciene Ngai witu ni atuteithie kuri angi matigeirwo hardware magikira na tondu turi andike ri na turi mawira ri na my brother ore mukuru ne arahikanirie ri reke tuwe mutumia my brother tondu ni maundu ma family tumuingirie ho amanage hardware na manage petrol station makoriria gurite mugunda na gaka petrol station yake na gathamia hardware yothe marona sister in law no ni muishika gugaru na icingi agitiganio akimera ni aranogire ni wira na thutha miaka 2 kana 3 ariu na reithe witu kwina ritwa ria hitho na ni gwenda urithengie tondu iguru ni rironekana iguru ni rioikaine thengia ritwa riu ria hitho tondu ritwa riu ria hitho ni ria jehanamu ritwa riu ria hitho ni ria jehanamu na andu ni makoragwo na maundu uginake mwari wa nyina magitigirwo mbeca nyingi muno ni mamu wao maciaritwo marire akiro mbeca ici nicio muguthomithia twana tutu twanyu nacio na mutigaitange mbeca magigitigirwo akaunti-ini ya nyina umwe wake na niwe munyinyi hiti autindo gitigarike cikario hau ithui twi ndugu ithui tutire ngambara na ngerwo kiria gigiakuire Bwana asifiwe sana te utindo kenda kuigirwo hau ekujiragara nyitirwo ni madira nyitirwo ni maragia magika kaundu kega nyitirwo ni shock of the year ndirathire kuria my sister account ya twatigirwo ni mami na ni thutha mieri 2 ndirakora hatiri kindu ndiwe kwira maundu maria marakireho tondu thini wa muikarire-ini waku ni uri na ritwa ria hitho riria riranyarira nyumba ya thoguo ni uri na ritwa ria hitho riria riranyarira nyumba yaku na nikio maandiko matwiraga uhoro wa maundu ma mundu ma nyumba ya mundu kiumbe ni kundirikania uria muigaga maundu maria mangikugitira hinya ni maundu ma mundu ma nyumba ya mundu kiumbe Ngai witu ni atuigwirire tha tondu nyumba ya mundu kiumbe ni kuri maundu ikoragwo yandikitwo ma hitho kwanyu ni kuri maundu makoma mandikitwo ma hitho uyu mutumia vivi andikitwo ritwa ria hitho Babuloni uria munene nyina wa maraya
no wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Thithia kandikwo ritwa ria hitho. Mwathani arogocwo. Mwiri wa andu aya wandikitwo maritwa ma kuruma Ngai, ucoretwo tatu no gekirwo miokia na maundu maria mangi mothe. Na miokia tondu ni Ngai woigire andu matigekiragwo miokia mwiri, na niyo tatu rikoragwo ari ritwa ria kuruma Ngai, ukoragwo ari undu wa kunyururia Ngai. Nitukugia na githomo gia tatu. Ngai witu ni atuteithie na tugie na ihinda ria deliverance, na gutiri githomo giko gikirito ta kiu, na ni thia kuhoerwe kabururuka to ni daimono wikiritwo mwiri, ni daimono coretwo mwiri ikabururuka na ni communicataga ni tando avangi mundu avangi ngima hoke gatha agima na kume mburi oke gathaje ndarabatara kuriri mari avangi ni mamenyanaga. Ona ndu atatu ni mamenyanaga na makaiyukania. Ngai ni Ngai. Uguo gatagati-ini ka maundu maria ma umaramari nyambite kuingira thiini wa micie. Micie ni ikoretwo na maundu ma umaramari. Micie ni ikoretwo na maundu ma umaramari. No ukiurora urona na mucie mwega, no wina maundu ma umaramari na wina ritwa ria hitho riandikitwo thithi-ini wa mucie ucio. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni aturirikane. Wahota gukona mwari wa nyukwa wandikitwo ritwa ria hitho no ndumenyaga. Wahota gukona mwari wa nyukwa wandikitwo ritwa ria hitho no ndumuyo brother na sister, no ni andikirwo ritwa ria hitho. Ni wa kanitha iria ihuraga Jesu Kristo na ni your brother, na nduyu uramenyire ira kana muthenya ungi. Your sister ni wa kanitha uria tetikitie kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Undu uria ri thiini waguo ni maundu ma umaramari. Ni ugwati munene ukimenya muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa ni kurumarumaga Ngai, ni kunyururagia Ngai, ni undu wiruo. Ukimenya thoguo ti wa kigongona kia Ngai, ni wa kigongona gia kunyururia Ngai, ni undu withithi muno. Ukimenya nyukwa ni athia gogo-ini kana oraguri-ini no ho-ini wa mihianano, ukiigua gugicuka cuka kumenyeke yo mamuri ni wiorogaga itura riu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni undu withini ukiigua your sister in law ni wiorogaga, mutumia your brother ni wiorogaga, ena ritwa ria hitho ria murogi, kwa ngoma ritwa-ini riake ria hitho ni murogi, na ni arogi mokaga na makaroga makienda kugitira ciana ciao, na cio ciana ciao ikerekera umara-ini na njohi-ini tondu Ngai ni Ngai. Micie ina andu mena maritwa ma hitho, maritwa maingi muno na moru muno na me magigi muno, no Ngai ni egutuhonokia tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maundu mo maramari maria turi namo rekei tutigane namo. Maritwa ma hitho mo maramari maria mandikitwo thithi-ini rekei tutigane namo.
ngwĩta mũhonoki mwega no kĩrabu-inĩ nĩwe ugaga wĩ njohi-inĩ wĩ maũndũ-inĩ ma maramari nĩ ũgũkua tene. Ngai arogũteithia na kũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Laini ya gatatũ ikoiga ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Thakame ya aira a Jesũ. Ririkana nĩ ũtengerete kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ kwanyu mũciĩ. Nĩ ũtengerete kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa mbara iria irahĩtũkĩra thĩinĩ wacio. Ihoya rĩu rĩakorwo rĩrĩa mũndũ mũthingu, rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ rĩkũrĩo nĩ mahoya ma andũ aya athingu, nĩ rĩkũnyararwo, nĩ rĩkwagithio hinya ariũ na ithe witũ. Na Ngai nĩ Ngai. Wakorwo wĩ mwamũre na Ngai witũ nĩ akwendete, na korwo kwanyu kwĩna rĩtwa rĩa hitho rĩandĩkĩtwo thithi-inĩ wa your brother kana your sister kana your mom kana your father, nĩ kũgwa atũrũre kĩagwe nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu, nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ ihoya rĩa mũndũ mwamũre. Ngai nĩ atũteithie. Johana akĩonio na akĩarĩrio na nĩ kũgũthũkĩrwo erirwo kana gũkũ we ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya. Ũkana gũkũ we ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene. Na nĩ mũmaraya ũrĩkũ? Ũrĩa ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Na maandĩko makoiga na nĩwe athamaki a thĩ mahũraga maraya nake, na andũ arĩa matũire gũkũ thĩ magakĩrĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũthare na Ngai ũtũhonokie. Tareke tũthome thĩinĩ wa laini ya gatandatũ tũrĩkie. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ, na ndamuona ngĩgega o kũgega. Johana agegire kũgega. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue conversation ya mũrũ ithe witũ Johana na mũraika wa Ngai. Nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? Nĩ ngũkwĩra hitho ĩyo ya mũndũ mũka ũcio na ya nyamũ ĩyo ĩmũkuĩte, ĩyo ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. O nake tiga ataũrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai ndangĩamenyire. Rĩu akĩambĩrĩria gũtaũrĩrwo, na nĩho ndĩrenda tũkinye tũnyite ithuothe tũthikĩrĩrie. Ũrĩa ataũrĩirwo ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ, niĩ ndaria kĩ-bamĩrĩ, ndaria ũndũ mũkuhĩ na ũndũ mũhũthũ, nigetha twambe tũnyite na tũtaũkwo, na nĩ moyo ũguo nĩguo tũthiaga. Nĩ ndĩrenda tũigue Johana agĩtarĩrio, tondũ nĩ ekwĩrwo ũhoro wa nyamũ ĩyo na atĩ ũkangũrute, ũkangũtarĩrie, ũkangũthomithie ũhoro wa maũndũ macio wona na maitho maku, ũhoro wa mĩgambo ĩyo ũraigua ũkangũthomithie mũrũ ithe witũ, ũhoro wa maũndũ maya toniĩ nĩ niĩ ngwĩririo kana gũkũ ngakuonie ituĩro rĩrĩa mũndũ mũka ũyũ gũtuĩrwo narĩo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũka ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũmaraya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Mũmaraya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Tathikĩrĩria ũigue. Nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? We onawe ũragegio nĩkĩ? Nĩkĩ ũrang'ethia? Nĩ ngũkwĩra hitho ĩyo ya mũndũ mũka ũcio na ya nyamũ ĩyo ĩmũkuĩte, ĩyo ĩna mĩtwe mũgwanja
tane tuguthikiriria kuma ibuku-ini itheru ria Ngai oyo ina mitwe mugwanja na hia 10 tathikiriria oigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nyamu iyo wona ri yariho na riu ndiriho ugai ameni haya na nikirie kwambata yume irima riria ritari gituri nigwendaga twicirie hanini uhoro wa irima riria ritari gituri andũ aingĩ moigaga irima ritari gituri nĩ thĩ atĩ nĩ gũkũ thĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ moigaga irima ritari gituri nĩ kusimu nĩ kũrĩ angĩ moigaga irima ritari gituri nĩ iria-inĩ nĩ kũrĩ angĩ moigaga irima ritari gituri nĩ marima-inĩ kwa Ngoma we ugaga irima ritari gituri nĩkĩ wĩraga andũ irima ritari gituri nĩkĩ tondũ nĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ we tathikĩrĩria ũigue atĩ nyamũ ĩyo wona rĩ yarĩho na rĩu ndĩrĩho na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi na ĩcoke marĩtwa mao na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ tathikĩrĩria nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩrĩkũ arĩa matandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩkũ ibuku-inĩ rĩa muoyo gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo nĩ kũgega makagega mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩho na rĩu ndĩrĩho na no gũka ĩrĩũka Saitani ndarĩ hinya ariũ na ithe witũ nyamũ ĩno ti ndamathia ndĩrĩ hinya nĩngũgũcokerera kahora na nĩngwenda ũnjokerie irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi we ugaga nĩ rĩrĩkũ ndakwĩra nĩ kũrĩ moigaga nĩ gũkũ thĩ nĩ kũrĩ moigaga nĩ kusimu nĩ kũrĩ moigaga nĩ iria-inĩ nĩ kũrĩ moigaga nĩ marima marĩa ndaimono cikaraga tondũ ndaimono cikaraga marima ta ngui cia gĩthaka Saitani ndarĩ gĩikaro andũ a Ngai ona nĩ warathime me gĩikaro Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno tathikĩrĩria ũigue ngũcokerera rĩngĩ laini ya 8 nyamũ ĩyo wona rĩ na rĩu nĩ kwaria tũraria na nĩ gũthoma tũrathoma ariũ na ithe witũ na nĩ wanyita rĩrĩ nĩ icera rĩa mũndũ gwĩtwo Johana na nĩ kwĩrwo erirwo ũkana gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo gwa thĩ gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ ũrĩa ũtarenda kũhutĩka aikaraga iria-inĩ iria rĩa maĩ maingĩ na nĩrĩa thamaki a thĩ mahũraga maraya nake na andũ arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ magakĩrĩagwo Bwana asifiwe sana nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake magakĩrĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake Johana agĩgĩcerio akĩona ikarĩire nyamũ ya mĩtwe mũgwanja Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hĩa 10 ũguo mũndũ mũkoro nĩ ikarĩire ũthamaki wothe mũthamaki nĩ macokanĩrĩire gĩtarũ kĩa Afrika gĩtarũ kĩa Asia na mabũrũri marĩa meĩtaga G8 na rĩu cira ũrĩa gũkorwo ho na ũrĩa gũkorwo magĩtemania nĩ wa kũnyarira kanitha tondũ itua nĩ itue Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na roho ũrĩa ũkũmatongoria nĩ roho wa mũndũ mũkoyo mũmaraya ũyũ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho agĩũka kũrĩ ithuĩ arokia mũtumia mwega no nĩ maramenya maya ma G8 na ma G7 na ũthamaki ũyũ ikarĩirwo wa hĩa 10 ũikarĩirwo nĩ waganu ũikarĩirwo nĩ nyama waganu Ngai witũ nĩ atũteithie thĩinĩ wa Zekaria 5 mũndũ ũyũ nyawaganu nĩ ikarĩire ũthamaki na thamaki othe marahũra ũmaraya na hinya wa ndaimono na nĩkĩo gũtarĩ mũthamaki ũtarĩ ũmaraya-inĩ
nikio gutari muthamaki wi mehia-ini othe mema waganu-ini mundu uria wa kuigua ni akiigue uria roho arera makanitha na haha ni ha ugi Ngai witu ni Ngai na mutirajokia irima ritari gituri na ndimuragia ciuria na manama mukaga gucokia gwikira thigitari ciuria kana kugega mugegire ndimurie ta Johana mwagegio niki tinywa mbere kugega na tinywa mbere kumaka ona Johana ni agegiria kiurio wagegio niki mundu wa Ngai wagegio niki mundu wa Ngai wagegio niki wamakio niki tondu mandiko maroiga na ndamuona ngegega o kugega nake muraika akinjira atiri wagegio niki onawe ni njui toko ikarithio gegete uthikiriirie ona nduraririkana kwandika undu tondu ni ugegire ngurie wagegio niki kawitoro ndukire korwo witoro na ujokerie kiuria giakwa we ugaga irima ritari gituri ni ririko ni tukuriona thiini wa mandiko-ini ma Ngai tutikuricokia hatari mandiko nigetha mundu o wothe akaiganagira na tutigage kwaragia maundu maria tutowe tutigage kwaragia maundu maria tutathomete na tukaigua nundu wothe uracokio kiuria na kiugo kia Ngai ukoragwo ari wohotani munene muno na ukoragwo ari hinya muingi muno wa Ngai Mwathani Ngai witu arogocwo muno Bwana asifiwe sana nyamu iyo wona ri yari ho na riu ndiriho nyamu iyo yari ya mbere kiringo irigari agikuo na riu ningi ni honu mundu uria mugi ni amenyetwo guthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka Danieli nionirio nyamu ikiuma thiini wa irima kandi Johana wonirio Johana nionirio nyamu ikiuma thiini wa irima kana wonirio nake Danieli akionio igithukia ciathi cia Ngai ona Danieli nionirie githukia ciathi cia Ngai twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka nyamu iyo yari ya mbere kiringwa irigari agikuo na riu ningi ni honu mundu uria mugi ni amenyetwo guthaitha haleluya Ngai witu ni mwihokeku he mundu ngwiritwo ndore na niwe ngukiroraga na ndetĩkia ũrĩa mũnjĩrire Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku nyamu iyo wona ri yari ho na riu ndiri ho na nikirie kwambata yume irima riria ritari gituri na icoke ithie riuriro-ini ikurira riuriro-ini ririku nao andu aria matuire guku thi aria matandikitwo maritwa mao ibuku-ini ria muoyo gwatari ria thi yambiriirie kumbwo ni kugega makagega mona nyamu iyo uria yari ho na riu ndiri ho na no guka iriuka mandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ga kenda haha ri ni hagwicirio na ugi Ngai tuhe roho wa gwiciria Ngai tuhe roho wa ugi tuhe roho wa umenyo nigetha tutaukwo tuhe roho wa ugi nigetha tutaukwo na nigetha tumenye Bwana asifiwe sana Ngai aromũhe roho wa ugi na Ngai aromũguũrĩria maũndũ maria mahithe
na maritwa maria mandikitwo ni Saitani mathithinĩ manyu ma hitho, maritwa macio nĩ twamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamatharia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũthengeria maritwa ma hitho ma mawaganu. Ngai arotũthengeria maritwa ma thoni, tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga haha rĩ nĩ ha gwĩcirio na ũũgĩ kururĩra hau. Atĩrĩrĩ, mĩtwe ĩyo mũgwanja nĩ irĩma mũgwanja iria mũndũ mũka ũcio aikarĩire. Atĩ nĩ irĩma mũgwanja iria mũndũ mũka ũcio aikarĩire. Ningĩ nĩyo athamaki mũgwanja, atano nĩ marĩkĩtie kũgwa. Bwana asifiwe sana. Ũmwe eho na ũrĩa ũngĩ ndarĩ aroka. Oka no mũhaka aikare ihinda inyinyi. Haha nĩ tũgũcokera ariũ na ithe witũ, haha tũtigũthiĩ kahora, tũgũthiĩ kahora mũno, no tondũ matiranjokeria rĩ ngakĩmenya inyuĩ anga no ngamũkomire. Aikare ihinda inyinyi. Nayo nyamũ ĩyo yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, yo nyene nĩ ũthamaki wa kanana, nĩ ya wa anana, sorry nĩ ndagĩkũhe ũhoro, ona no wa acio mũgwanja, ugai ameni, nayo nĩ ya gũthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Itua rĩa athamaki aya nĩ itue, tondũ aingĩ harĩa marĩ na rebo-inĩ rĩa marĩ na arĩa matarĩ marathana no megwathana a njĩra ĩno ya rĩũrĩro, ũguo no mũgweterera, na arĩa marathana megwathana ihinda inyinyi matigwathana ihinda inene, no mareka ũguo nĩkĩ? Tondũ onao nĩ a rĩũrĩro hamwe na nyamũ ĩno. Nĩ kũrĩ athamaki marĩ ũthamaki-inĩ makĩhingia ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, ũguo mũtikanegene. No nginya honeke mũndũ wa gũkinyũkithia andũ ahingie ũrathi. No nginya gũkorwo kwĩ Judasi mwena-inĩ wa kanitha ahingie ũrathi. No nginya gũkorwo kwĩ mũthamaki ũrĩtwo nĩ ũmaramari wa mũndũ mũkoyo Babuloni, nyina wa maraya, nigetha ahingie ũrathi wa bũrũri, nigetha ahingie maũndũ ma ũmaramari wa bũrũri. Nĩ gũgũka andũ akoroku, athamaki akoroku, nigetha mahingie ũrathi wa ũmaramari wa bũrũri. Nĩ gũkuonekana andũ a kũhingia ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, marĩ ciana, marĩ maithe, marĩ manyina, marĩ athamaki, marĩ arutani, mahingie ũrathi wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkae kũhingithia ũrathi ũyũ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa kũhingithia ũrathi ũyũ. Athikĩra Ngai, ndũkae kũhingithia ũrathi ũyũ. Hingia ciĩranĩro cia Ngai na ikorwo arĩ na ameni, nigetha ndũkae kũhingithia ũrathi ũyũ. Last week yothe na wiki ĩno, tondũ mũthĩ nĩ Friday, ona mũthĩ no nyamũkĩrire mwarĩ wa ithe witũ mũgeni na Ngai akũrathime. Nyamũkĩrire rĩ maroka makĩrĩraga na Ngai amarathime na mahe hinya. Tondũ angĩ no kwandĩkĩrwo message, nĩ ndakũbuta wĩra, nĩ ndagũtigithia wĩra, na nĩ ndamwĩrire nĩ mũkuohorwo ũkombo-inĩ. Kamũrenda muohorwo na njĩra ya thayũ, kamũrenda muohorwo na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ? Githĩ ti muohorwo o ũrĩa ndamwĩrire, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, nigetha Ngai aposition kanitha wake. Inyuĩ mũraposition na njĩra ya ũtungata wa Ngai, na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, na njĩra ya gũtigithũkanio na kwa mũndũ gwĩtwo Firaũni, kũrĩa ũrĩrĩire ũgathakara, kũrĩa ũtunguhĩire, kũrĩa ũgereire six pack, kũrĩa ũgĩrĩire ikere, kũrĩa ũgĩrĩire hips. Menya nĩ kwene Mwathani arogocwo. Ngai ena kĩandĩki gĩake, na kũrĩa igũrũ twathomire tũkĩigua nĩ kũrĩ na mũthithũ witũ kuo, na mũthithũ wa Ngai ndũkũnengerwo wĩ kũu kwa Firaũni. No nginya wambe ũiguĩrwo, tondũ andũ aingĩ mamenyerete kwa Firaũni matiramenya nĩ kũrĩ ciana irakaĩra werũ-inĩ. Kũu ũrarĩa no kanyua no kehumba wega, no ririkana gũtirĩ na kĩgongona kĩa Ngai.
na ririkana gutiendagwo mahoya. Ririkana ũngĩiguĩka ũkĩina kana ũkĩhoya kũu wandĩkĩtwo wĩra nĩ ũkũbutwo wĩra. Ũguo nĩ kĩgongona kĩa Firaũni gĩkũu nĩ gĩgũgũtahĩka to rĩu nĩ ũgimarĩte. Musa ndangĩatahĩkirwo nĩ kĩgongona kĩa Firaũni ewa mĩaka 8. Ahithirwo kuo kĩoyo nĩ mwarĩ wa Firaũni. Na rĩrĩa amenyire gũkũ ti kuo gwitũ, agĩtua matua ma kũhonoka na agĩtua matua ma kumagara, nake Ngai akĩmwĩyoera. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Twanarererwo moko-inĩ ma thũ, tũrereirwo moko-inĩ ma hoi mĩhianano tũtekũmenya. No nĩ ihinda rĩa Ngai kũrekereria mũthithũ wake ũrĩa wĩ matu-inĩ. Ũguo nĩguo twathomire kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. No menya nĩ ũrapositionwo nĩ Ngai. Kĩciria ndĩna ya andũ kuma rĩrĩa mũgambo ũcio warekereirio rĩera-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno. Na kũngĩona ũngĩ aranjĩrire andĩkĩtwo kĩganda-inĩ o kĩmwe, manager ahũrĩirwo thimũ, okire ihenya kanitha-inĩ akĩnjĩra, you mean kani ũndũ ũcio uma ũhapenere ndĩ wa mbere, ũndũ ũcio wetire rĩ? Na nĩ ũĩ gĩtonga gĩakwa rĩ gĩkaga. Ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũrutithagio iratũ tũkaingĩrithio wabici gwake, tũkĩrangaga maĩ mekũ mahana ma thabuni. Ũgacoka ũkerwo thiĩ wabici ĩno no thiĩ wabici ĩno. We rĩrĩa aiguire kiugo gĩkĩmũkũra, akĩmenya niĩ maĩ maya ndiĩrangaga, rĩu nĩkĩo arabutirwo wĩra. Akĩragwo etuaga mũhoi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrathomekwo thamaki-inĩ wa nduma atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo thamaki wa nduma nĩ ũramenya na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wendete Ngai. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũhonoku, mũirĩtu ũyũ nĩ mũthingu, mũthuri ũyũ nĩ mũhonoku, nĩ mũthingu. Ũguo thamaki wa nduma nĩ ũrathoma, nawe nĩ ũramathoma. Aya ti ahoi Ngai, ĩno nĩ mĩkora, ĩno nĩ mĩitũ, ici nĩ imaramari. Ngai nĩ egũka gũtigithũkanie na roho wa Firaũni, na nĩkuo menyerete kũrĩa, nĩkuo menyerete kwĩhumba, nĩkuo menyerete gwĩkĩra maũndũ mothe. Nĩ ihinda rĩa andũ gũkũrwo kombo-inĩ, nĩgetha Ngai wa irĩma-inĩ atũrathimĩre irĩma-inĩ, atũrathimĩre ngurunga-inĩ, atũrathimĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Mũrũ wa ithe witũ Johana agĩtarĩrio nĩ mũraika, na mũraika wa Ngai ũkĩmenye tondũ roho-inĩ wa Ngai ndangĩhĩtia, aramũtarĩria wega mũno. Na nĩ tũgũcokera ũhoro wa gũtarĩrio gũkũ, wĩiguĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ oririo nĩkĩ ũragega, nĩkĩ ũrang'ethia Johana, onake nĩ ang'ethagia. Ũrĩa mũtumia nĩ athũka akagega. Acio thamaki nĩ mahĩtia mũno, nĩ meka maũndũ maingĩ mũno momaramari. Akĩgega nginya na mũthamaki ũrĩa na akinyaga kanitha tene na akahoya turĩtie ndu. Akĩgega, Johana akĩgega, akĩrwo nĩ mũraika wĩ ũkĩra mang'ethia, ũrang'ethia andũ, ũragegio nĩkĩ? Amka, nĩngũgũtarĩria tondũ ũranyita kĩndũ. Na rĩrĩa mũndũ agega onanagia nĩ amaka, na hĩndĩ ĩyo makĩte nĩ kũrĩ maũndũ mahĩtũkaga ũkaga kũnyita. Rĩu akĩgũthwo akĩrwo tiga kũgega. Ũkĩra mũrũ wa ithe witũ tiga kũgega, tiga kũgega. Ngai witũ nĩ Ngai, onawe tiga kũgega.
tondu Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai. Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai. Ritwa riri wandikitwo ria hitho, riri andu anyu matarona, witigithukanie nario. Andu anyu matioi wi muici, andu anyu matioi wi murumani, andu anyu matioi wi muru. Bwana asifiwe sana. Andu anyu matioi, ndurutaga wira wa muthuri, ndurutaga wira wa utumia waku, nduri undu wikaga, matioi. No he ritwa riria maguthomaga, no ritwa ria hitho menyerera muno muru na mwari wa ithe witu. Tondu ona ta mukomire ri, ona ni mutigireke ngikinyia hau, ona ni mukomire, tungiathia tiga mugegire na tiga mukomire. Ngai amurathime, Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe, na hinya wa Ngai ukorwo uri iguru rienyu, utorania wa Ngai ukorwo uri iguru rienyu. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Mwathani. Ni ndiho na ndina hinya wa Ngai, na ni ndirikanitwo ni Ngai rucini ruru, na ngakenio ni thayo wa Mwathani, na ngera Ngai ni thengiu ni tondu wa maundu mothe. We uhana atia ni warahuritwo ni Ngai, ni uingirite gikeno-ini kia Ngai ni tondu wa kwarahurwo. Ni raririkana kwarahurwo ni kiama kia Mwathani, ona gukorwo wina hinya ucio winaguo ri ni utugi wa Ngai. Njitagwo Bishop John Githire, na turi utungata-ini umwe nawe uria tuhetwo ni Mwathani kigongona-ini gia Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa mahoya-ini ma rucini. Umuthi ari muthenya wa Wednesday, tugitikia Ngai witu ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Wi karibu sana o kuri uri, aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, andu aria Ngai witu atuteithitie gukorwo tunyitanĩire hamwe nao. Ngai akurathime na gwike wega. Aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria Ngai witu atuteithitie gukorwo tunyitanĩire nao, na andu aria makindagiria wega-ini wa Ngai, utugi-ini wa Ngai, Ngai amurathime na mwike wega. Thayo na gikeno iroge iguru riaku, na wihokeku wa Ngai uroge iguru riaku. Ni wega kwihoka Ngai, na ni wega gutia Ngai, na ni wega gutungata Ngai na mana roho.
ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtiĩgarũrũka meciria maitũ, tũtiĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ ona angĩũka hana atĩa ona atariĩ atĩa. Ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njikĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai, hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio na ũhotani na gĩkeno kĩnene. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩ tũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku Ngai, reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũthurĩte, na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ ũmehereirie roho wa kĩagago, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na atumia othe ndamaiga moko-inĩ maku. Aya Mwathani, mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku, no mahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte motonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai, twakũhoya tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. He bĩba Mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota Mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno. Ndaria kĩrathimo
tondu mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtoorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku, ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ Mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngue thire, athuri aya makue mathire, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makue mathire. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paulo oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio na gũtũũra muoyo nĩ maciaro, Jehova kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo, reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ ũrĩa warĩtio nĩ Daudi, ũhoro wa mũndũ ndĩra thĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Daudi oigire matingĩtũũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ndĩra thĩ. Nĩo tũrutaga wĩra nao, nĩo tumagaraga nao, nĩo tũikaranagia nao, nĩo tũcemanagia nao. No Daudi akĩanĩrĩra akiuga, mũndũ wothe ndĩra thĩ ndangĩtũũrania nake nyũmba yake. Ngai onawe ndũkanatũũranie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Andũ aya nĩ matũũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao. Ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendagĩra maũndũ moru nĩgetha mabutwo mawĩra. Ndamatigithũkania nao. Roho wothe wa kĩũnũhu ũngĩkorwo ũcereire mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa gĩkuũ, roho wa mathĩna, roho wa maruo ma mĩthemba yothe, twetigithũkania namo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ marotete iroto, ona ithuĩ no tũrotete iroto. Jehova, nĩ warĩtie kũgerera iroto-inĩ, nĩ warĩtie Mwathani, nĩ ũgũthũkĩte, nĩ warĩtie na mĩheehũ, na ũkaria na hinya, na ũkaria na njĩra cia mĩthemba yothe, cioneki-inĩ, iroto-inĩ. Ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, tondũ ndũhithĩtie andũ aya ndundu, namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie maitũ, Jehova, magatũma warie na iroto na cioneki. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũnine Ngai, ndũkareke thĩna wa ũũru wothe na ũũru wothe ũtũkinyĩrĩre, kana ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ monete cioneki, na cioneki ici nĩ ciama nĩwe warĩtie, nĩwe ũguũrĩtie. Ndũkareke tũthire, ndũkareke andũ aya mathire, tondũ nĩ aku we Ngai kĩgongona kĩama. Ona niĩ ndũkareke thire, ona mũciĩ wakwa ndũkareke thire. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo. Ndahera mawĩhia na mawaganu
nguĩte mũrigo wa athuri aya, nguĩte mũrigo wa atumia aya, nguĩte mũrigo wa anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũrakarĩte nĩ roho wa ndĩra thĩ. Jehova tũigue.